Rĩrĩ bunge ya Senate ya bũrũri wa Amerika ĩrĩgĩrĩirwo kwarĩrĩria ngwatanĩro na ũrata gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na Amerika. Bũrũri wa Kenya ũkĩeherio ta mũrata ũtarĩ wa gũtũra wa ngwatanĩro ya NATO. President Ruto nĩamenereirio nĩ gĩcunjĩ kĩa atongoria makiuga wagarari wa ihoto rungu rwa thirikari yake nĩ mwa maũndũ marĩa matũmĩte Amerika yanjie mũtaratara wa gũikia Kenya nja ta mũrata wa hakuhĩ. Akĩaria arĩ bũrũri-inĩ wa Amerika, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua augĩte President Ruto nĩwe ũikĩtie bũrũri wa Kenya irima-inĩ rĩrĩ. In fact, it is very sad that President William Ruto had the audacity to publicly issue orders for people to be shot. These are some of the things that must find their way on the floor of the Senate here in the United States, so that the American government can be well appraised of what is going on back at home. Urata wa Kenya na Amerika wabatire ngathĩ ĩmwe igũrũ hĩndĩ ya wathani wa President Joe Biden rĩrĩa President Ruto acerete Amerika. I want to appeal to the people of Kenya living here and working here in the United States to take time to lobby their senators and their congressmen so that they can know exactly what is happening in Kenya, so that when this particular motion comes up for discussion, there is support from the senators here in the United States. Gachagua augĩte angĩgatuĩka president nĩ agacirithia arĩ othe matabanĩtie ciĩko cia mũgarũ na watho, imwe ciacio igĩtũma bũrũri wa Kenya ũikio nja nĩ mabũrũri mangĩ. If I'm elected as President of the Republic of Kenya in 2027, my first action in office will be to set up a judicial commission of inquiry to inquire on the killings that took place on June 25th and the subsequent killings that have taken place since then, the issues of abductions. Nĩamenereirie mũbango wa thirikari wa kũhũra andũ njeki matũũra-inĩ, akiuga nĩ mbeca cia ungumania irahũthĩka kũhaka aikia a kura mbere ya gĩthurano kĩnene. If he wants to do real empowerment, he needs to bring a bill in parliament where these programs are well explained and included in the budget, so that there is an organized way of doing empowerment. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.